Sweetie, honey, sweetie, oh, I miss you, sweetie, honey, sweetie, oh, look what you're doing here, Ngũgĩciria Sam Kinuthia akĩina rwĩmbo rũrũ akĩrĩ na ngoro ndikĩru mũno tondũ nĩakĩonete maingĩ. Ũngĩona mũndũ agĩthaitha mũndũ wake gĩcoka tũkĩarĩrĩrie tondũ kuma wathiĩ he nĩakĩonete maingĩ magagania. No Ithaka wa Jane agagĩka rwĩmbo rũrũ ta mũgithi kũrĩa kũrakĩihũrĩte wega mũno kĩrabu-inĩ kĩmwe, na ngwĩre welcome back tũmĩaki na Mĩembe TV. Andũ nĩmareketie mawoni mĩaki ĩtwana ta John D akauga atĩrĩrĩ, Ithaka ma rĩmwe wĩkĩraga outfit ĩmwe ngari gũkarũ wa mũgithi kana wĩ bongo artist ĩno nĩ hakĩenda ũguo tũtingĩgĩtũra harĩa twagĩtũraga o tene. Hena Wanjie akauga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rũndirikanagia handũ haraya mũno, acoka akĩmwĩkĩra makopa kopa ya love.